Thutha wa ministry ya kigina ireterevagwo ni Profesa Njuguna Ndung'u kurikiriria kuoya mawoni ma muingi guothe bururi-ini iguru ria watho wa kurugamirira uneani wa kambuni cia thirikari kuria igithia kiumbe. Ndudu ya maminista ni hitukitie watho uyu kuria kambuni na honge cia thirikari iria itarathondeka mbeca irineanagwo kuria igithia kiumbe gutari kuhetukira bunge ta uria kuri riu. Watho uyu uthondekete ruhonge rweru rwa kurugamirira wendia uyu kuria bodi ya andu kenda ithukiirwe wira wa gutara minista wa kigina ciigie wendia wa kambuni itiganite. Mendekithia ma bodi ino marihingagio orio gutari kwerekera nyumba ya iciriro ria bururi wona minista wa kigina aiguithania namo. Uneani wa uramati wa kambuni cia thirikari kuria igithia kiumbe wirigirirwo kuguciriria aigithia aingi kwarahura kambuni ici hamwe na kunyihia kigina gia thirikari kiria kihuthikaga gutwarithia kambuni ici na mbere. Muthiaini thirikari irehoka kambuni ici ni ikwarahuka na guthondekera thirikari kigina kumana na muigana wa shares iria thirikari ikwendia hamwe na guthondeka kigina gia kwirugamirira. Kwa ihinda riri kuri na kambuni makiria 25 cia thirikari iria iremetwo kwirugamia uria kwagiriire na gutereva mihango yake ya o muthenya. Mwaka uyu President William Ruto atanyite kuneana gatagati wa kambuni 5 na kambuni 10 kuria igithia kiumbe. Imwe cia kambuni iria itanyitwo kuneanwo kuma urugamiriri-ini wa thirikari ni Commission ya wendia wa nyama KMC, kiganda kia iria kia New KCC, bengi cia Consolidated na National, kambuni ya uthunduri wa thitima KenGen na kambuni ya utambia wa maguta KPC, iganda cia uthondeki wa sukari ta Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani, ona cia ire mutaratara-ini wa kuriukio thutha wa kuneanwo kuria igithia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.